a kahũa kuma mwena wa Gĩcũgũ marũrũnganĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo bonathi ciao ũrĩa marerĩgĩrĩire. Mena marakara maingĩ, maugĩte magĩrĩire kũrĩhwo ciringi 46 na thumuni o kiro, no mamũkĩrĩte ciringi 41 na mang'otore matatũ. Nĩ tũbinyĩrĩrĩkĩte kwĩgana nĩ ũrĩmi witũ wa macani. Nĩ ũboro wa ma? Ithuĩ andũ arĩa tũbeaga wĩra kana andũ arĩa twandĩkaga itingani rĩrĩ makoragwo mekarĩte wega gũtũkĩra twĩ arĩmi. Nĩ ũboro wa ma? Rĩu nĩmehĩtĩte kweheria arũgamĩrĩri ao, makiuga nĩmamahĩtĩirie, na oho magatũma macani mao mage kũgũrwo wega. Directors ka matũbinyagĩrĩria tondũ makoragwo na kura nyingĩ na cia nyingĩ na nĩ marabakana gwitũ nĩ kabũtĩ marabeana 2000 igĩrĩ igĩrĩ. Oho, nĩmorĩtie mũtongoria wa bũrũri atigĩrĩre mbũndi ĩrĩa athondekire nĩyarora mathĩna megiĩ macani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Wangeci wa Kagure.